Kaunti ya Nyandarua ni kaunti ikoretwo igomeirwo ni njatũkano cia kiũteti kwa ihinda makiria gatagati ka wabici ya gavana, arũgamĩrĩri a wadi na spika wa bunge ĩno. Nĩguo kũnina njũkanĩrĩro ici, rĩu atongoria kaunti ĩno matongoretio nĩ spika wa bunge ya kaunti ĩno Stephen Wachira Waiganjo nĩmeranĩire kũrũmia ũrũmwe gatagati ka atongoria kaunti-inĩ ĩno. Advocate-aga andũ magaikara thĩ makaranĩria hĩndĩ ciothe kwĩna thĩna, na ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa tũratũmĩra bunge ĩno. No kĩndũ ingĩenda kuga, bunge ĩno nĩ bunge ĩkũ-maintain independence yayo. Ithuĩ tũtikwenda kũrũa, haro nĩ tweheretie piũ na tũkariganĩrwo. Wa kerĩ, tũkerana o mũndũ arute wĩra ũrĩa arathurĩirwo. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Gũthũkio Maria wa Harũni, MCA za kaunti ĩno rĩu nĩ magwetete ũrũmwe ta njĩra ya raithi ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũrũmwe wa Nyandarua nĩ ũgũthiĩ ũguo mĩaka ĩno ĩtano, tondũ nĩ tũĩ wega atongoria mangĩnyitana Nyandarua nĩ gũthiĩ wega. Wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere na kĩrĩa gĩothe kĩhĩtũkĩtio budget-inĩ nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ kĩaruta wĩra thĩinĩ wa wodi ĩno ya Rũriĩ. Arũgamĩrĩri aya wadi nĩ magwetete ũhotekeku wa kaunti ĩno gũkinyanĩria makinya tarĩ yakinyũkia hau kabere, ndugania wa mahinya ũgĩtanywo kũguna aikari a Nyandarua o ta kaunti iria ingĩ. Tũkerana wa mbere, ithuĩ tũtikwenda kũrũa, haro nĩ tweheretie piũ na tũkariganĩrwo. Wa kerĩ, tũkerana o mũndũ arute wĩra ũrĩa arathurĩirwo. Nyandarua ĩraria na rũthiomi rũmwe, ithuĩ tũtirenda haro na tũrapromise andũ a Nyandarua gũtirĩ haro megũkora. MCA Maria wa Harũni ũrĩa ũthukĩtio kũhĩtũkĩra kĩama kĩa UDA nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa gũtigĩrĩra nĩ aingĩra bunge-inĩ ĩno, rĩu akĩranĩra kũrũgamĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩno wega bunge-inĩ. Appointĩtwo nĩ ũndũ wa atumia na andũ acio angĩ othe nĩ tũkũruta wĩra nao, nĩ tondũ o mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Tũrathurire Mũhũri Mũcarica kũu bunge ya Nyandarua na nĩkĩo ũrona MCA othe megũkũ. Mũingĩ wa kaunti ĩno naguo nĩ wonanĩtie mwĩhoko mũnene na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno, rĩu makiuga nĩ ihinda makenerere kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo kuma thirikari nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.